uthire kanitha mwena uriku ngakihoka ati mwena waku ni kwega kana kwanyu ni kwega kana kuri uri ni kwega ngakuririkania guku ni gwa Kabebe TV muthigi wa ruriri maritwa makwa njitagwo Wangicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na nguririkanagia ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Nguririkanagia wendo ati love is the greatest commandment. Love is the greatest commandment. Ati maundu maria mothe ma Ngai mangigakuriga ati ono ngigathoma Biblia wone gutire kindu uranyita tondu rimwe no uthome Genesis ucoke uthii Revelation wathoma ukaigua gutire kindu kiraingira nikio Jesu ahuthirie maundu mothe akiuga atiriri love is the greatest commandment nigetha ndukanetu ati ndwamui angikorwo ni uwi wendo ni uwi Ngai na wendo ni gwikaga mundu uri ungitoria we ungienda gwikwo no kaga kumwika uria we utangienda gwikwo kiu nikio kihunjio kiiganu na gigaithirania Biblia yothe ko hana atia ngakuririkania nake Ngai augaga atiriri andu akwa moraga ni kwaga umenyo without wisdom ndungikenia Ngai na nikio tukaga ha nigetha tugathoma tukagio umenyo nigetha ukagitira mundu uri ungi thini wa show cia ndagitari noho mandu magiriire gutengeraga hindi ciothe nigetha magathikiriria waye gukorwo ukagita brother yaku ciana cianyu na andu aria angi othe nigetha tukorwo na ungi na thini wa studio ya umuthi twina Dr. Anthony Nderito na haha nigetha tukorwo tukiaririria maundu maingi njuragia ndagitari ciuria iria hotho muno kana iria we mucie we ungikorwo ni uroria na ni undu wa ugi wake muingi agakiuhigirira agatuthomithia na tugagikorwo tukimenya bari daktari salama ko hana atia utiri na uru kwanyu mwatukiria ki no kidogo ni twanyiha ni undu wa kuguka ona ne ndakena ndu wenyu kunjita nigetha tugiterete horo wa maundu ma cancer umire mwena uriku ni ritauma mwena wa Kilimani no haha rogo niguo tukanyia ni undu waku ni Sunday koragwo muthenya wa ndagitari kuhuruka no ni undu wa wendo waku na kwinyihia gwaku na kwenda a Kenya muno ukagiteaniria mathaa maku nigetha uke umathomithie. Welcome so much. Asante. Tugacokia ngatho ni undu waku gukorwo kinyitania na ithu ndirenda umageithie kamera ino imbere yaku mere maritwa maku niki wikaga tutanamba kwambiriria ndagitari we mwega mwirori ni njitagwo Anthony Nderito ndi ndagitari wa mirimo ya cancer ya mithemba yothe na hawira ndutagira guku Nairobi mathibitari matiganite imwe ne ya Kenyatta Nairobi Hospital Kilimani Cancer Center na mathibitari maria mangi mothe wonaga magithondekerwo cancer kana mirimo ya cancer na ndakunyita ugeni mwena-ini wa ndereti ino itu ya murimo wa cancer niguo ndagitari Anthony okite nigetha guthomithie na okite ihindo riria ririega ria gukorwo ukimenya maundu maingi megie cancer tondu ni ohigiriire wakeigua thibitari iria gweta ndi thibitari iria nene muno koguo ena ugi muingi wa gukorwo agituthomithia na wewe online ngakuririkania twi online twi live Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya na ndirakorwo ngishare thini wa Facebook yakwa Wangicua Kariuki uguo angikorwo wina mundu owe atakuhiriirie TV tawe no mwire atengere thini wa Facebook page ya Wangicua Kariuki kana ya Kameme TV Kenya na nigetha akorwo agithikiriria ni join twiroragirwo kuria Saudia tukerorerwo kuria Dubai tukerorerwo nginya ni andu aria me America na ni join ni makenaga ni undu wa gukorwo magithoma kumana na Kameme TV ndagitari tugacokie ngatho ni undu wa kuguka na tondu ngoretwo ngiyuria cancer ya ndari no yo cancer yako no yo colon cancer acha tio colon cancer ala tondu ungirora mwiriri mwiri ni uri system iria irio igiraga right na ukwambiririo ha kanua o hapa ikuruke mumero mimero ni iri wa riera na wa irio wa irio rio gukora wa mbere ri ni ria wetagwo esophagus right ucio niguo mumero uria umeragia irio right nigetha ikinye nda riu nda niyo turariririo mothe wauma nda ri uthie mara maria manini nda niyo wetagwo stomach ndio mauge no niyo stomach stomach ni riko ndagitari stomach ni haria irio ithiaga guikara tie no There kwina indo nyingi muno
Right, nĩyo ĩrĩa tũrona harĩa. Rĩu nĩwona mũmero wa irio. Nĩ ndona mũmero. Hena mouth, stomach, esophagus. Right. Stomach. Na no yo ĩ hau hakuhĩ nawe hihi angĩkorwo ndiũra mwena ũcio. Stomach nĩ karĩa kaimbu ũguo. Right. Karĩa kaimbĩrĩru. Karĩa kaimbĩrĩru nĩko ĩyo nĩyo ĩtagwo nda. Na hau haku guoko kwaku kwa motho hena large intestine. Wacoka rĩu wauma hau rĩ ndũgũthiĩ large intestine. Ũgũthiĩ small intestine. Irio ciathĩo nda rĩ nĩho icokaga igathiĩra kũu small intestine. Small intestine nĩ nene mũno. There's like 25 meters. O tũrĩa ũrona tũkũnjĩtwo harĩa. Right. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga tũraihe ũguo rĩ tondũ hau nĩho irio iraabsorbwo. Atĩ nĩ mita cigana? Icio ndauga. 25? Wahanda ĩno ya kwenda? Cingĩgucio. What? Tondũ wĩra wacio rĩu nĩgetha ũthondeke surface nyingĩ ya kũrĩa irio cikũabsorbwo iria ciathĩo nda. Rĩu warĩkia ũguo rĩ kĩrĩa gĩatigara rĩu gĩtigĩko kĩrĩa kĩriuma. Nĩguo. Rĩu ĩkaingĩra large intestine. Large intestine ũkuona kwambata ũguo macio rĩu nĩmo mara marĩa manene. Yes. Rĩu harĩa karĩa kambatĩte ũguo rĩ na kangĩ gakĩgamĩte ũguo na gagũikũrũka rĩ ĩyo nĩyo colon. Atĩ karĩ kũ ndagĩtarĩ? Colon nĩ ĩno hau large intestine ũrona rĩ ĩthiĩte kambata ũguo gakĩrania ũguo ĩkanyitĩrĩra nda ĩyo ũrauga nĩ stomach. No gũkuhanĩrĩria ikuhanĩrĩirie. Right. Ĩgacoka ĩgaikũrũka ĩyo yothe nĩ colon. Okay. Wanyita. Wauma hau rĩ nĩ kũrĩ rĩu harĩa gũcoka ĩkũnje ũguo ikũrũke. Njĩra ya kĩoro. Hetagwo rectum. Ũguo no ũigue colon cancer kana rectum cancer. Rĩu wauma hau rĩ ndũgũgĩthiĩ harĩa hetagwo anal canal. Njĩra ya kĩoro. Nĩgetha rĩu kĩoro gĩcoke kiume. Tareke ngũria atĩrĩrĩ, haya nĩ ndũ nene haha tondũ watwĩre ĩno ti yo nda. Rĩu nda ĩrĩ harĩa ũrona na harĩa ũrona mĩona rĩ nĩ haha igũrũ. Ndĩrĩ na gũkũ thĩ. Nĩho nda? Nĩho ũhũnagĩra. Koguo mũndũ akiuga wĩna nda nene akoragwo akĩhĩtia. Rĩu kĩrĩa hekaga rĩ rĩu kĩrĩa gĩ gũkũ nda rĩ nduona mara marĩa mothe. Yes. Rĩu mara macio mothe wona rĩ nĩmo maihũire kũu ũgacoka rĩu ndũĩ kuma haha rĩ kuma ngothi-inĩ rĩ hena muscles. Right. Na hena maguta. Right. Na mwena wa thĩinĩ hena maguta. Rĩu icio nĩcio ithiaga ikanenehia nda. Tũkahana ta twĩna nda nene. No ndaĩ haha. Nda ya irio wameria irio ciũkaga nĩgetha ciathĩo rĩ igathiĩ tũmara-inĩ tũu tũnini igacoka ikambata marĩa manene nduonire ũrĩa mathiĩte. Gacoka rĩu ũgaikũrũka rectum. Ũgathiĩ njĩra ya kĩoro. Right. Koguo nda yambĩrĩirie haha. System ya gũthĩa irio rĩ yambĩrĩirie kanua. Tondũ no kũrĩ irio ithĩagĩrwo kanua. To gũtanuka. No kũrĩ enzyme ikoragwo kanua. Na nĩ iteithagia gũthĩa irio imwe. Igacoka rĩu wĩra wa mũmero wa irio no gũikũrũkia irio ikinye nda. Rĩu gũthĩo kũrĩa kũnene gũkaga nda. Tondũ nda nĩkuo kwĩna acid irathondekwo. Nĩkuo kwĩna enzyme iria ithĩaga. Nĩgetha irio cibũrĩkwo down nginya ituĩke kĩndũ kĩngĩ absorbwo gĩthiĩ thakame-inĩ. Koguo nda nĩ kĩganda gĩa gũthondeka. Gĩa gũthĩa. Rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wa nda. Ĩno ũrona yandĩkĩtwo stomach. Nona hau esophagus ithirĩire. Nĩho nda yambĩrĩirie. Igacoka igathirĩra harĩa ũrona hambĩrĩirie harĩa gathiũrũrũkĩtio gagaikũrũka. Hau gakinyĩte rĩ nĩho nda ĩkinyĩte nĩrĩ part ciayo. Cigana ũna kuma harĩa junction ĩrĩa na junction ĩno ĩngĩ harĩa kanyitanĩte na mara marĩa manini. Rĩu ĩyo nĩyo nda ĩrĩa tũrarĩrĩria. Twambĩrĩrie na kwanza wĩra wa nda. Wĩra wa nda nĩ ndũ. Wĩra wa nda rĩ tuga warĩa irio rĩ ndũrĩaga irio nĩgetha ciũke mwĩrĩ nĩgetha ithondeke mwĩrĩ nĩgetha i-build iria ciothe tugaga muscles na maguta na kĩ. Rĩu irio icio warĩa rĩ onokorwo nĩ mũcere kana ngima kana mboga kana kĩrĩ ndũ itingĩthiĩ mwĩrĩ-inĩ irĩ ũguo. No mũhaka ithĩo ihũthio ituĩke kĩndũ kĩngĩ absorbwo gĩthiĩ thakame-inĩ gĩtwarwo mwĩrĩ wothe. Gĩkorwo kĩhana ta liquid ndagĩtarĩ? Aca. Yes. Kĩrĩa gũgwĩka rĩ nĩwona ta rĩu wĩna ngima. Rĩu ngima tugaga yo nĩ ta rĩu ĩrĩ na complex
carbohydrates. Yes. Nĩ kuga atĩrĩrĩ carbohydrate ĩrĩ hau rĩ ndĩngĩ absorb mwĩrĩ Directly. rĩu no mwaka ĩtuo to very simple sugars ta iria twĩtaga glucose. Rĩu glucose rĩ nĩwe kũhota kũ absorb ĩgathiĩ thakame-inĩ ĩrĩ glucose. Okay. Wanyita? Yes. Okorwo nĩ protein nayo no taguo. Wathĩa nyama rĩ ĩgũthĩo ĩrĩ nyama ĩyo ũrauga protein nginya tuo kĩndũ gĩtagwo amino acids. Rĩu icio nĩcio cingĩthiĩ thakame-inĩ. Okorwo no ta maguta no taguo. Okay. Okorwo icio tũrauga okorwo nĩ vegetables citikĩrĩ na minerals na vitamins. Rĩu nacio yathĩo rĩ vitamins icio nĩcio cirĩ absorb. Kana minerals icio cirĩ very simple nĩgetha cihota kũ absorb rĩu mara-inĩ cikahota kũhĩtũka igathiĩ tũmĩkiha-inĩ twa thakame igakuo rĩu igatwarwo mwĩrĩ. Nacio iria ciateo igagĩthiĩ iria ciateo rĩu igathiĩ na mbere na thabarĩ ĩyo nĩgetha ciĩke atĩa ciume mwĩrĩ. Cithiaga rĩu large intestine. Ciambaga ciuma nda rĩ cikwamba gũthiĩ ndwagĩthĩa irio biũ ciatuĩka indo icio ndauga igathiĩ small intestines harĩa ndĩingĩrĩte harĩa kĩrĩa gĩkĩte mara maya manene njugire makĩrĩte ũguo rĩ nĩ harĩa marĩ mbere ya small intestines rĩu ũrona tarĩ ho maingĩrĩte gatingĩrĩte hau gaikũrũkĩte na kũrĩa rĩu kũu wĩra wa small intestines rĩ nĩ kũ absorb nutrients ici ciathĩo rĩu cikahota gũthiĩ thakame-inĩ. Ĩgacoka gĩko gĩgũteo atĩa? Gĩko rĩ ĩrĩa nĩ pipe yumĩte o haha ĩgathiĩ nginya kĩanda it is open. Rĩu koguo cia absorb rĩ kĩrĩa gĩtara absorb no kĩrathiĩ na mbere gũikũrũka no kĩo kĩrathiĩ large intestine. Okay, kũgera o small intestine. No gũthiĩ kĩrathiĩ. No rĩu kĩrathiĩ kĩrĩa gĩthĩe rĩ gĩgathiĩ kĩ absorbagwo kĩrĩa kĩratigara rĩ gĩgatigwo gĩthiĩ. Kĩrĩa kĩra absorb cirekagĩrĩrio ciothe rĩu cirathiĩ o kahora kĩrĩa kĩho rĩ gĩka absorb. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ ici irio ciarĩo rĩ kũrĩ iria citana absorb kũrĩ iria citanatuo amino acid kũrĩ nyama itanatuĩka amino acid kana kĩrĩa gĩtanatuĩka ngima itanatuĩka glucose nĩ rĩ indo itangĩthĩka. Koguo cirekagĩrĩrio cigũtigwo mara-inĩ o igĩthiĩ na mbere na thabarĩ igathara kĩrĩa kĩega mwĩrĩ ũgathara kĩrĩa kĩega kĩrĩa kĩngĩ gathiĩ o gĩkĩhĩtũkaga. Na rĩu kĩrĩa maramekaga rĩ na nginya nda na kĩrĩ nĩ rĩ muscle ikoragwo contract ĩkahihinya igathiĩ na mbere na gũikũrũka igathiĩ kĩhihinya gĩkĩrekagia nginya iria kinya njĩra ya kĩoro. Twambĩrĩrie thĩinĩ wa nda twambĩrĩrie ũhoro wa rĩu mũrimũ wa cancer ya nda. Cancer ya nda ĩrehagwo nĩ ndũ? Cancer ya nda kana cancer ya nda nĩ ndũ? Nĩ twambĩrĩrie cancer nĩ ndũ. Cancer nĩ ndũ. Cancer tugaga mwĩrĩ wothe ũthondeketwo nĩ cells. Cells nĩ tũnyamũ tũnini tũrĩa tũnyitanaga tũgatuĩka organ. Okorwo nĩ nda rĩ nĩ cells iria cimĩthondekete na organ ciothe na nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩtũmaga okorwo nĩ ta mwĩrĩ waku ndũgathiĩ na mbere na gũkũra. Nĩ kũrĩ handũ ũkinyaga ũkaga gũkũra rĩu guoko gũtirathiĩ gũgĩkũraga tondũ mwĩrĩ nĩ ũrĩ mechanism ya gwĩka atĩa ya gũcontrol. Rĩu kĩrĩa cancer ciĩkaga rĩ nĩ cells ici cikoragwo cigĩte na abnormality harĩa tugaga DNA-inĩ ĩgakorwo nĩ yagĩa na kawathe hau ĩkaga gũthikĩrĩria control cia mwĩrĩ rĩu ĩkambĩrĩria kũ-divide kwĩgaya uncontrollably rĩu ĩgathiĩ gĩkũraga cells ika-divide na ihenya igathondeka kĩrĩa twĩtaga growth kana tumor rĩu nĩyo ĩtagwo cancer. Koguo cancer nĩ cell uncontrollable ĩraregenyũka. Rĩu ndĩrathikĩrĩria mwĩrĩ na ndĩrathikĩrĩria control iria ciothe cigĩtwo kũu. Njũria atĩrĩrĩ nĩ koragwo mũndũ nĩ akoragwo na cancer cells kana nĩ gũka ciũkaga? Cancer cells nĩ gũka ciũkaga no kĩrĩa wĩkaga rĩ mwĩrĩ nĩ ũrĩ kĩrĩa twĩtaga immunity yaguo. O ũrĩa mwĩrĩ ũrathiĩ tondũ no ũra expose na maũndũ maingĩ maraũrehera thĩna rĩ mwĩrĩ nĩ ũthondekaga cells cia cancer kahora no mwĩrĩ immunity yaku rĩ nĩ thiaga ĩgĩcirutaga ĩgĩciũragaga. No rĩu ĩngĩthiĩ ĩtuĩke nĩ kũrĩ iria ciarema kũhũrĩka rĩ rĩu nĩcio ciambagĩrĩria gũkũra. Does it mean atĩ
tondu watwira ndagitari cancer cell ni kuri irutagwo kuri mundu ukoragwo na cancer cell tondu mwiri ni wagia mathina gathina na ikahota kuhurwo ikauma kana cikauma. Does it mean cancer cell goda kwa ni kuingiha cingihaga kana ni imwe tu yukaga ikaremwo kana ni kuingiha uguo tuga thina uria ukaga ni DNA ikoragwo igite na kawathe. Right. Koguo immunity yaku ri ni thiaga recognize cell no ri ni ng'eni ni kuri kaundu inako ni rarema igakoraga kau. All right. Right. No riu ni kuri ngithie ireme kuragika riu ni ambageria ku divide igakura riu ugatuika wina cancer. Kuringana na inyuĩ to nĩ muthomete irekaga kuragika niki tondu cells cia cancer na ciekaga uguo uria cells cia mwiri ikoragwo ri cells cia cancer ni ikoragwo tungiuga ati ni ingathagia ni igeaga na mechanism cia ku protect. Right. Uria mwiri naguo urageria ku develop mechanism cia kumiuraga ri nayo ni thiaga ka develop cia ku protect koguo ikagea na kindu kihana ta resistance. Koguo ni irageria kuragwo no nayo yaria rais mwiri ni ureka o na wega kindu kingi riu ni kuri imwe ithiaga ikaga kuruteka. Ni ndirona kwi bica hihi twikireirwo haria ndagitari tuika ni uramiona no umionere mwena ucio gikorwo haria ndoromiona wega. Ndirona early stages of stomach cancer. Haria ndirona hena normal cell igoka igatuika ki ngandikitwo ki TV ikarete kigi na ndirona riu hau hakere haraugata haria hakere ona ni ndirahota kuona wega genetic change riu hau no ngutaririe niho ngugaga wina cell normal. Yes. Genetic change ri tukiuga horo wa genetic ri turuga horo wa DNA ri ajugire iyo ni wetagwo genetic material. Genetic change ri ni ndirauga genes cia cell ĩyo ri na niyo DNA ikegarũra kana ikagia na defect. Na defect iragĩa nĩkĩ nĩ maũndũ marĩa mothe tugaga chemicals, radiation, indo iria ciothe citugaga irarehe cancer ni DNA cia affectaga na nĩ weretwo genetic change. Rĩu ciĩkaga ũguo over a long time ri gene ĩno tondũ nĩ kĩndũ kĩraihu ũguo na nĩ nyingĩ ri ahota kugĩa na defect hau ikaikara ikagĩa na defect hangĩ finally ri yakinya handũ rĩu ndĩngĩhota ku behave normal rĩu nĩ yambageria gũtuĩka cancer. Na nĩguo tugaga cancer ri ũguo ũrona ũcoreirwo harĩa ri itikaga very long time ku develop tika ũndũ thiaga ũkagĩa na komũthĩ atĩ rĩu ena cancer hata gũkorwo na process ĩyo yambĩrĩirio na ta mĩaka 10 mĩthiru defect icio tondũ nĩ nyingĩ rĩu igakinya handũ rĩu cell ĩgatuĩka kĩ rĩu nĩ yambĩrĩria ku behave abnormally. Right. Koguo tika ũndũ ka mũthenya ũmwe koguo icio genetic defect they happen over a long time nigetha gũgathiĩ rĩu cigakinya handũ rĩu igatuĩka nĩ ciambĩrĩria gwĩka atĩa ku divide. Wait ati waya gukorwo mundu uronwo cancer tha ici aya gukorwo agite miaka 10 mihituku yambĩrĩirie tene ku develop right icio abnormalities icio cia DNA. Tha ici nĩ kugite uingĩ muno wa cases cia cancer. Nere cancer yambĩrĩirie kuingĩha a period of how long mukoretwo mukideal na cases cia cancer? Okay, cancer ikoretwo kuo mĩaka yothe no mĩaka tuge kuma ta 15 twendi ũguo rĩ mĩhĩtũku ndĩona lifestyle ya andũ nĩ cenjetie mĩrĩre ya andũ mawĩra marĩa marutaga andũ nĩ magĩũkire mataũni ma industry-inĩ gwetha mawĩra rĩu maũndũ maya mothe ma environment na andũ gũcenjia lifestyle kũnyua thigara mũno nĩ gũthiĩ nĩ kũrehaga ũhoro wa andũ manyuaga njohi mũno diet iria tũrarĩa na maũndũ ta macio rĩ nĩ macenjetie. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ ũtaaramu nĩ wongererekete koguo ona cancer nĩ iramenywo na ihenya gũkĩra ũrĩa ciamenyagwo tene koguo korwo nĩ equipment nĩ cithiĩte igĩũkaga. The other thing nĩ tũthiĩte tũgeka kĩndũ gĩtagwo awareness onayo nĩ njũĩ nĩ mĩaka ta 10-15 nĩ gũkoretwo awareness nyingĩ mũno koguo andũ nĩ marathiĩ thibitarĩ kũrorwo na andũ nĩ marathiĩ makamenyaga kaũndũ gaka ti ga kawaida na agathiĩ akarorwo koguo macio mothe nĩ macangĩire gwĩka atĩa
cancer nyingĩ kũmenyeka tene. Koguo nĩ kũrĩ andũ makuire na matiamenyekire because andũ matiarĩ na ũgĩ. Tondũ rĩngĩ citiathimagwo rĩmwe tene. Right. Tũgĩũka thĩinĩ wa stomach cancer ndagĩtarĩ rĩ, tũrarĩrĩria type cigana cia stomach cancer kana no ĩmwe? Type cia cancer nĩ type nyingĩ mũno. Koguo no kiuga stomach cancer rĩ, itirĩ atĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ithondekagwo tondũ ũngĩrora okorwo nĩ nda ĩyo tukugaga nda ya irio rĩ, ithondeketwo nĩ indo nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ lining yayo, nĩ kũrĩ layer ya maguta, nĩ kũrĩ layer ya muscles, nĩ kũrĩ layer ithondeketwo nĩ indo ingĩ, na o layer yayo rĩ ĩkoragwo na cells different, mũthemba different. Koguo o cell rĩ nĩ kũrĩ cancer ĩrĩa ĩngĩthondeka. Okorwo nĩ muscle ithondekaga type different ya cancer. Okorwo nĩ lining yayo, it is a totally different cancer. Koguo na tukiuga stomach cancer no mwaka ethimwe menywo nĩ ĩrĩkũ. Koguo nĩgetha menywo ũrĩa gũthondekeka. Rĩu rĩrĩa mũndũ oka rĩ, mwambagia gũthima ciothe. Wauga hena layer ya ngothi, hena the middle. Tũtigũthima ciothe. Kĩrĩa wĩkaga rĩ, nĩ atĩ ndũgũka thibitarĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩakũreha. Nĩ kũrĩ ũrĩa ũraigua. Rĩu kũu nĩkuo gũtũ directaga nĩkĩ tũrarora. Nĩguo. Andũ arĩa moka na stomach cancer rĩ, tũtanathiĩ thĩinĩ wa stages rĩ, kana cancer ya nda rĩ, me presentaga na mathĩna ta marĩkũ? Ndakũringana na ũrĩa wona na harĩa ĩrĩ rĩ, maũndũ marĩa mathiaga na mbere nĩ atĩ kana kaũndũ karĩa gokaga na tene na rĩmwe cancer cia nda nĩ ciaga kũmenyeka na ihenya, na no ĩkorwo ho na ndĩramenyeka tondũ ndĩrakũhe mathĩna a lot of times. No rĩu yambĩrĩria gũkũhe mathĩna, kaingĩ gũkũhe thĩna wa ũkaigua ta ũragĩa na ĩrĩa twĩtaga indigestion, ũkaigua nĩ ũkoragwo na acid mũno, ũkaigua irio itirathĩĩka, nĩ ũraigua rĩngĩ to ũhitĩte rĩmwe na rĩmwe, kũrĩa kũngĩ no ũthiĩ ũigue nda nĩ ĩratura kana ndĩrĩ comfortable. Kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũkaigua nĩ ũranogerera mũno, ona wathiĩ handũ nĩ ũraigua ũkĩnoga na ihenya. Ũgacoka no ũthiĩ rĩmwe nginya wone thakame kĩoro-inĩ, kana ona tokorwo ti thakame ũkorwo kĩoro gĩaku ũrona kĩrĩ kĩirũ, na kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩirũ nĩ kuga nĩ kũrĩ handũ thakame ĩrauma na kũu igũrũ ĩgaikũrũka ĩgakinya thĩ nĩ njirũ. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Dr. Anthony, na nĩ ndĩrona wĩroreire mũno nĩ tondũ nĩ ũrenda gũthoma na nĩ tondũ andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo, tũtikũra tondũ nĩ tũgwetha ũmenyo. Ndũgathiĩ haraya, twambe tũkunde maĩ na nĩgetha tũgĩcokererie ndagĩtarĩ atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ mathĩna marĩkũ mau maumanaga kana monekaga rĩrĩa ũkwambĩrĩria gũkorwo na ndariri cia mũrimũ wa cancer ya nda, na nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa stage. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. Are you ready? The Tharaka Nithi Uragit Cultural Festival is back from the 4th to the 7th of September 2024. Come enjoy our Tharaka cultural cuisines, dances, and get to learn more of the larger Ameru cultural heritage. What's more, Meru FM, in partnership with Lions Hospital, will be offering a free screening for all eyesight and diabetes problems for the entire 4 days. Powered by the Tharaka Nithi County Government, Meru FM, Born Free Foundation, KWS, Shalem Investments Limited, Chuka University, Tharaka University, and OUK.
tugacokereria ringi twina Dr. Anthony agithii na mbere na gututhomithia maundu megie cancer ya nda ngakiona Faith Anyams ni urerorera niko tuned sana kuri mundu retwo Jane Poa akerorera kuma Kirinyaga getuya Martha Kimondo ni arerorera mundu gwitwo Wanja ni Mushera ni arerorera mundu gwitwo Diana Lewis pamoja sana geithiria ndagitari Evangelist Philly Wangui Johnny Magi watching Beijing China ni turerorera kuma kuku njitagwo Kamau Julius Dickson Jage wa Geshi tuned from Kirigi Muoge Chuka Tharakanithi na andu aingi muno marathie na mbere na kwirorera live Kameme TV Kenya. Victor Promise ni urerorera MC Peter wa Gashosho ni urerorera Baraka Tele sana mundu gwitwo Masedegwa ni arathiete na mbere na kuria ciuria rakiuria ukitaka kujua uko nayo utajuaje ikara na nigetha tuthome o kahora ndagitari uguthia na mbere na gutwira ndariri cia murimu wa cancer ya nda. Ni kuri maundu ngugwetete maria matumaga mundu amenye hena kaundu karathie na mbere na ni ngugite maundu maingi ni ngugite no igwete uhunite muno ukahuna tene ukaretwo irio tunini ukaigua nda ni yaimba ukaigua nda ni irahuhita wathie ni ukuigua ukinogerera ukaigua mwiri ucio ti waku kiria gwikaga ungikorwo na ndariri ta icio ri ugithio ukera ndagitari ni kuri undu uraigua ina ukakimutariria ithe ni ndirona thakame kioro-ini ndena ki riu kiria ndagitari akaga ri kurora niki kiraguthinia kindu kia mbere twikaga ni twikaga test cia thakame ni getha ukorwo ni urakinoga tukimenya kana ni anemia winayo kana ni thakame nyihite mwiri ni getha ukorwo ni wenyihite ndiru no mwaka tumenye ndio ucio ti murimu yo ni dalili ya murimu riu ni getha tukamenya thina wina gukunda ina ni wagithi muntu akiona haria araturira naki riu tomba gwika kindu gitagwo endoscopy endoscopy ni kamera ikagio nega pipe kena kamera haria mwisho gathie karorete mumero othe na nda yothe na mara wakiona ni hena kindu kindari gakarutwo kanyama kau niko getagwo biopsy utarutite kanyama gathie gagathimwo gakauga ni cancer ri ndungiuga ni cancer no mwaka gathie konania cancer yo riu uguo niguo tu approach aga riu twamba tuona uguo ri riu ni twambe tumenye iyo cancer ri hana riu ni ukahurwo riu mbica cia mithemba ingi riu kumenya ni haya tutana the stages yo kiuria kiki ndagitari tondu ni uhigirire muno maundu megie cancer na muno umuthi to turariria uhoro wa specifically cancer ya nda kuringana na inyue ikoretwe kirehwo kana ikingihio niki maundu maria marehaga cancer mainly ni tutiuga ni mo mirehe tugaga ni maria associated kana maria twitaga risk factors niki gitumaga mundu ungiakorwo na likelihood ya kumigia mbere ya ungi na maundu macio ni nyambiririe ni ngukwirite uhoro wa lifestyle lifestyle ya andu ni cenjetie muno ni ukoraga ni andu ni maranyua thigara angi ni manyuaga njohi angi ni kwa kiwango gikirite aria angi ugakora mararuta wira environment itari njega itari ma industries na chemicals na riu icio ni cirehaga maundu maria mangi ni kuri kaundu gwiciria ukuhutetie mwiroreri arakuria uhoro wa H pylori H pylori ri bacteria ingi ungikorwo nayo nda na ni gitumi kimwe gia cancer yuke koguo nikio uigua mundu ni athire athimwerwo na H pylori na twenda kumithondeka tondu no irehe cancer ya nda koguo specifically yo ni gwenda kuhutia tondu ni ndaigua amigweta ha maundu maria mangi ni ungigua mundu ukoretwo na mathina ma acid kahinda kanene muno ni thia wakora later no age cancer ya nda na maundu maria mangi ni twetaga genetic ni kuri family ikorwo na likelihood ya ukorwo genes ciaku ni iragutuma ukorwo na likelihood ya kugia cancer ni kuri cancer cia nda ithiaga in the family ciukona na icio ni ciukaga up to 10% ya cancer iria tu diagnose ri ni ukora even 10% of them ni family they run in the families koguo macio nimo maundu maria monekaga makirehe cancer icio tukiririria uhoro wa genetic reke twambere tondu uyu ni tukumwira uria gwika ni undu wa kunyihanyihia cases kana kunyihanyihia chances cia uyu wa genetic uyu wa family line ri ekwigitira ati
riu kiria tugaga ni ati ungikorwo family line yanyu ni na cancer icio ri then nawe ni wendaga guthie guchekwo kaingi nigetha ukimenyeka ka wina thina. Test iyo twitaga endoscopy ri test imwe ya iria tuhuthagira gwika atia kurora nginya mundu utari na cancer. Ungikorwo ni ukoragwo na thina ucio wa acid kaingi ri ni twendaga gwika endoscopy tuone ka wina thina. Ri tuga ndagitari family ri ni kuga ni cancer handu hothe kana ni cancer ida? Ni kuri cancer iria ciranaga in family. Tari ungithie gutuike kwina mundu wanyu wina cancer ya nda ri no ukorwo ri na likelihood muno ya kugia cancer ya nda. Otore uthia koigwo ni kuri andu ungikorwo sister yaku ari na cancer ya nyondo kana mami wanyu ri icio nacio ni ingi iranaga in the family. Riu ni kurani in the family toguo. Koguo da specific da Ni ri component. Ni karaini. Da na nyondo ni ri karaini. Ni kuri iria ikoragwo cancer iranaga in families. Right. The other thing tuauga kindu kingi merehaga ni diet. Diet ici wonaga ta riu kuria processed meats, kuria irio ciina cumbi muingi, irio iria wonaga ciraigwo muno ciga preserve na cumbi for a long time. Icio nicio indo ingi cire na rikiria tugaga ni atiriri mundu ri na likelihood ya kugia cancer ri riu wacoka wongerera maundu maya mangi ri you increase your chances even more. Right. Then kindu kiria kingi ni ati cancer ni ciukaga kaingi o ria mundu arakura. Gukora nyingi cianda ciukaga kuma miaka 50 na ku 60 guthie na mbere. The other thing ni ukoraga athuri ni makoragwo na cancer cianda muno gukira atumia. No maciaro no maundu ma genetics. Ni maundu ma genetics. Koguo matiri undu ungithathaura. Gutiri undu ungiuga ati ni kiki kiratuma mage. Na risk factors yao ni nyingi tondu ukora ingi ona nio manyua thigara muno, nio manyua njohi gacohi muno na kanyama hwaini niguo. Koguo riu no gotu maundu tu no turehaga maundu. Watikira mutumia nyeni we guthanya nyama na ciga kurehera thina na kumbe niwe we kurehera thina. So kunyihanyihia risk factors ni kurora irio. Right. Twagweta irio ni iriku icio ciratuma. The other thing ni obesity. Obesity ni kindu kimwe, overweight. Gutkorwo na weight nene muno ri nayo ni rehaga na kaingi ni yukaga na maundu maya tugaga ma ndugaga andu mari na acid uria geaga reflux. Andu aria mari obesity kaingi ni magiaga na reflux iyo na iyo nayo ni tuma amwe ao makagia na cancer ya nda. Cancer ya nda, cancer no nginya ture ndagitari? Acha cancer to nginya ture. Na haria tukwambiriria ni gukwirite ni kuri nyingi cancer cia nda ikoragwo itire iramenyekana mundu atuire nayo. Tondu kaingi ndikurehe thina. Ingikorwo ndiraura thakame na ndiratura na ningi nda enduonire ntaka muhuko ndihana ta ya mumera uyu wa irio. Koguo ingikanenehe tuike ni ya hinga irio kuhituka ri ni gukorwo ri nene muno. Riu konta mumera uyu wa irio ri ingiambiriria gukura ni very easy ihinge mumero na ihenya gukira uria ingihinga nda. Koguo cancer no ikare miaka itari iramenywo na no gukura irakura. Kuri nyamu irareho haria kire-ini na ni njui chamo director witu ni agutuonia andikitwo stomach cancer hahana ta hena kironda kiu ni gitu. Riu hau kiria maronania ni riri uyu ni murwaru ukire kuri we akwira riu ni either ni ndiraturwo ni nda ni nduragwo kahinda kanene kana riu ni ngoretwo ngiona kioro kina thakame kana tumathina turia ngugwetete. Eko endoscopy ndagitari ni ekuona handu hena karonda. Riu na handu hena karonda riu tuge ta haria niguo marageria kuonania ri riu hau niho agũthie arute kanyama athie gatwarwo laboratory. Riu kau niko karionania cancer. Riu ndagitari kiria nda ya cancer ya nda ni honagu? Utiri cancer tangihono. Na kiria important ni uria ni haria tugire uthiaga check up. Ungiigua kindu gitari gia kawaida ri uthie tene ri ni guthondekwo na hone. Stages ciayo ikoragwo hada atia? How likely cia tuge mundu ni okay stage 1. Stage 1
nä gå thä nja må gå thä nja tondå ugire hena ka deformity ka cell nä må kå rigita na njä ra ä rä kå rä u rä oguo å horo wa stage rä å rä a cancer ä gå thondekwo gå kå depend na stage yayo stage 1 rä o rä a ngwä rire ona å ngä rora å rä a ndere ä racorwo rä ndä rona ä na layers hena nginya stage 0 stage 0 nä kuga hatirä cancer cia yathimwo ndä ronania cancer ndä no å thiä wone kä ndå abnormal no gä tirä cancer wathiä stage 1 rä ndä rona yambä rä irie na thä inä kå rä a igå rå nä na thä inä yambä rä irie nda thä inä ä rä a nä nda thä inä o rä a rathiä gä penetrataga layers icio cia nda rä noguo ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga stage na rĩu layers cia nda rĩ ũngĩcirora mainly nĩ ithatũ ĩyo ya mbere nĩ ĩrĩa twĩtaga mucosa ya kerĩ ndikiugire nĩ kũrĩ harĩ submucosa nĩ harĩ muscle na nĩ harĩ outer layer nĩyo twĩtaga serosa rĩu ũrĩa ĩrathiĩ na thĩinĩ rĩ oratha rĩu gũkũ nĩ gũthiĩ na nja serosa rĩu nĩ ĩno rĩu ngothi ĩno ndĩrahutia no nda-inĩ harĩa ndamu rũrũ nĩ rũa ona ndĩrahutia harĩa hatarĩ hega ndĩ haha rĩu haha ũngĩthiĩ gũthiĩ ũkuma ngothi-inĩ ũthiĩ maguta marĩa makoragwo thĩ wa ngothi ũthiĩ muscles-inĩ no ti iria tũtirĩ twakinya kũrĩa no ũkore maguta mangĩ rĩu nĩgetha ũkore ndĩrona mbũri ĩgĩthĩnjwo yahingũrwo thĩinĩ rĩu nderĩ kũu rĩu kũu nĩkuo tũrĩ tũtirĩ tũrambĩrĩria ngothi tũtirĩ tũrakinya kũu rĩu koguo yakinya ndũona stage 4 rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩthiĩte layers icio ciothe nginya ĩkahĩtũka yatũrĩkania na kũu nĩkĩ ĩgwĩka ĩkwambĩrĩria gũ spread organs iria ingĩ ciĩ kũu rĩu koguo nĩ ũthiĩ kinyĩre ini okorwo rĩ hau nĩ ũthiĩ kinyĩre mara marĩa manini nduonire nĩ ikuhanĩrĩirie rĩu nĩ gũthiĩ yambĩrĩrie kũ affect icio ingĩ gũkũra kũrĩ icio ingĩ nĩ cell rĩu ĩkũrire nĩ ĩratuthũka rĩu ĩkĩte ũguo cirathiĩ ikũrĩte rĩu nĩ ciatũra mara macio tondũ ciathiĩ ikũrĩte ũguo rĩu ciambĩrĩria gũkũrĩrĩra mara macio mangĩ kana ini na ciathiĩ na mbere na gũkũra kũu na ningĩ ũrĩa irathiĩ rĩu ũrĩa irathiĩ ĩkĩnenehaga rĩ like rĩu hũndĩ yayo rĩu gũthiĩ tũmĩkiha-inĩ twa thakame ĩkuo ĩtwarwo hangĩ rĩ nĩ very high na nĩho tugaga rĩu cancer nĩ yake nĩ ya spread rĩu yatuĩka stage 4 tondũ nĩ yathiĩ kũndũ kũngĩ rĩu yakuo nĩ thakame no ĩkuo ĩtwarwo manini no ĩkuo ĩtwarwo mahũri-inĩ no ĩkuo ĩtwarwo anywhere haya njũrie atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ rĩu rĩ ndarĩ nĩ gũtinia mũgũtinia kana mũthondekaga atĩa ntuge okorwo nona ta ĩyo yandĩkĩtwo stage 1 kana stage 0 na hau stage 1 rĩu no ũthiĩ harĩa ĩrĩ kũringana na ũrĩa igana rĩ tondũ ona icio stage 1 na stage 2 no kũrĩ sub classification tũnini nĩ kũrĩ kangĩthiĩ ĩrutwo na ũrute normal tissue around it na ũkore nĩ wamĩruta yothe no o ũrĩa ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga rĩ rĩu no yage kũrutĩka yothe rĩu kĩrĩa gwĩkaga nĩho ũthiaga ũkaigua mũndũ nĩ atuĩka nĩ kwamba aheo chemotherapy aheo ndawa nĩgetha ĩgerie kũnyihio yoneka nĩ gũthĩnjĩka gatuĩke ka ball kagerie kũnyihio nĩgetha gakata koneka nĩ gagũthĩnjĩka gathĩnjĩke rĩmwe no kage gũthĩnjĩka ũguo ĩ ũtuĩke nĩ ũkũrutwo nda yothe koguo nda nĩ ĩthĩnjagwo ĩkarutwo yothe ũgaikara ũtarĩ nda ĩgatinio katakata ĩgatinĩrio harĩa igũrũ ĩgatinio hau na hau ndagĩtarĩ nĩ mũrĩtu mũkamĩigĩra hau ĩkarutwo tondũ nĩwe kĩrĩ na mũrimũ nĩguo na tũtirenda akue rĩu ũgacoka mara marĩa rĩ na mũmero rĩ ũgacigucia ũgaciohania rĩu rĩ kĩrĩa mũndũ arĩkaga rĩ kĩrĩa arĩkaga no arĩgĩkoragwo na mathĩna ma kũrĩa tondũ nda ndĩkĩrĩ ho ĩrĩa kũrĩa irio ithiaga koguo arĩbocagwo kũrĩaga tũirio tũnini nĩ ekũbatara kũrĩa irio cigũthĩĩka na ihenya cigũthĩĩka easily no arĩkoragwo na tũmachallenge tũu twa gũkorwo nda ĩrĩa normal ndĩrĩ ho rĩmwe no ũthiĩ ũkore nda nĩ yatinio nuthu yatigio nuthu ĩkũringana na harĩa mũrimũ ũrĩ rĩu ĩgacoka ĩgatumĩrĩrwo hau rĩu ũkoraga ta nĩ kanyiha
no arĩkĩrĩa no gũkĩrĩ ũrĩa tũkĩmateithagia gwĩka ũrĩa mĩrĩre. Koguo nĩkĩo encourage mũndũ gũteng'era na stage 1 nĩgetha no ĩhote gũthĩnjĩka ĩrĩ nini nĩ better. Rĩu mũndũ ũrĩa ũrenda gũka gũthimwo cancer ya nda tuge specifically rĩngĩ mũndũ nĩ ekwenda gũka gũthimwo no ũthimwo ũguo no gũikio endoscopy onokorwo ndũraigua ũndũ no gũikio endoscopy tondũ ningĩ no harĩ mathĩna mangĩ ũngĩkorwo namo no ũkorwo na ulcers no ũkorwo na cingĩoneka na ithondeko. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũiguaga ũgĩthĩnio nĩ acid na gas nĩ wega gwĩka endoscopy. Chances cia mũndũ kũrecover kumana na stomach kana cancer ya nda nĩ ikoragwo ihana atĩa stage 3? Rĩu arĩ stage 3 kĩrĩa gwĩkaga o ũrĩa stage ĩrĩ nene no ũheo ndawa na nĩguo arika ntugire cancer nĩ mĩthemba mĩingĩ ti mũthemba ũmwe. No ũheo ndawa na ĩnyihe biũ na ĩhote gũthĩnjwo. No ũheo ndawa ingĩ okorwo nĩ chemotherapy kana ũheo treatment ĩrĩa twĩtaga radiotherapy tuone twamĩnina. No rĩu kĩrĩa gwĩkaga o ũrĩa ĩrĩ advanced likelihood yayo gũcoka nĩ very easy kũringana ũrĩa kũrĩa ĩrarĩ. No rĩu koguo ona wathondekwo na tune nĩ yathira no mwaka ũthiaga kũrorwo nĩgetha ũrorwo kana no ĩkorwo ĩcokete. Nĩkĩ gĩtũmaga ndagĩtarĩ andũ amwe makue nĩ ũndũ wa cancer na ĩngĩ stage 2 na mũndũ ũkaiguaga kũrĩ ũrarĩ stage 3 na nĩ ahonire? Tondũ gwĩkaga ũguo o cancer kũrĩ ũrĩa behavior harĩ o mũndũ. Na mĩĩrĩ ndĩhanaine na cancer itihanaine. Koguo cancer no ũngĩkorwo na cancer ya nda na niĩ ndĩ na cancer ya nda twĩna mĩrimũ tofauti. Tondũ biology ya mũrimũ ũrĩa wĩnaguo na ĩrĩa ndĩnaguo nĩ different. Koguo no ũkorwo yaku nĩ stage 2 na yakwa nĩ stage 4 heo ndawa yakwa respond wega we heo ndawa yaku ĩrege kũrespond tondũ genes ciayo nĩ different no rĩera igua ndawa nake. Koguo nĩ kũringana na mũndũ mwenyewe tondũ o mũndũ nĩ different. Nĩ kũringana na cancer yo yenyewe tondũ biology yayo nĩ different na ũrĩa mũndũ akũrespond harĩ ndawa iria akũheo. Arĩa marespondaga ndawa rĩ makoragwo mahana atĩa kana rĩngĩ makoragwo mahana no cancer gũkorwo ya behave ũguo harĩ ũcio nĩ maũndũ mekiriga such that mũndũ akĩambĩrĩria ndawa ndũngĩmenya no kũrespond atĩa. Koguo nĩkĩo twĩraga mũndũ nĩ tũgũkũhe ndawa na twakũhe after kahinda kaigana ũna rĩ nĩ kũrĩ test tũrĩka tuone kana nĩ ĩraigua ndawa ĩyo. Tũngĩona ndĩraigua ndawa ĩyo tũgacenjia tũgathiĩ ĩngĩ. Tũngĩona ĩyo ndĩraigua tũgathiĩ ĩngĩ. No rĩu nona no kũrĩ cingĩthiĩ ciage kũigua ndawa okorwo wamũhe ndawa na cancer no gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere. Rĩu koguo ndũngĩmenya no ũkũreherwo thĩna nĩ cancer no ũkũrespond wega harĩ ndawa. Nĩ hakinyaga rĩu ndagĩtarĩ nĩ ũthiaga ũkera mũndũ rĩu we nĩ warega ndawa biũ? Kĩrĩa tugaga no mwaka tũgakĩra mũrwaru ũrĩa kũrĩ na family tondũ no mwaka tũthiĩ karũgendo kau tũrĩ ithuothe nĩgetha tũgeka twahũra mbica ngakwĩra rĩu yonanie ũũ na kuma hau tũgwĩka ũũ. Ũguo no mwaka tũmere ũguo. No on the other hand no tugaga atĩrĩrĩ ti hĩndĩ ciothe tũthondekaga cancer atĩ nĩgetha tũmĩnine mwĩrĩ tondũ kũrĩ hĩndĩ tũkoragwo tũkĩmenya harĩa ĩkinyĩte rĩ ĩno ndũngĩmĩnina mwĩrĩ. No kũrĩ tũmaũndũ tũngĩka twagũteithia ũikare ũrĩ more comfortable ũtarĩ na ruo kana tũhote kũ prolong life yaku ũtarĩ na mathĩna although no tũramenya cancer ndĩkĩte atĩ ndĩthirĩte mwĩrĩ. Koguo ti kuga atĩ tondũ nĩ spreadete na ndĩngĩtuĩka cured rĩ atĩ rĩu nĩ twatigana nawe rĩu nĩ twakwĩra rĩu yaku rĩu nĩ ũguo. Aca no kũrĩ tũmaũndũ tũrĩa tũngĩka tũhote gũteithia mũrwaru gũikara maica comfortable. Why is it very expensive to treat cancer? Ndikiuga why is it expensive no kĩrĩa tũĩ nĩ atĩ ndũĩ ndawa nyingĩ iria ithondekaga cancer ciumaga na kũu mũrĩmo. Na ũgacoka ningĩ kũringana na kambuni iria idevelopaga ndawa icio rĩ gwĩciria cost ya kũdevelop ndawa icio is very expensive. Rĩu ndawa icio ingĩgatũkinyĩra gũkũ rĩ ikoragwo na goro mũno. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ macini iria ibataraga gũthondeka cancer rĩ nĩ macini cirĩ goro
ugakora itirĩ kũndũ guothe koguo nigetha mũrwaru ahote ku access treatment iyo rĩ nĩ mabataraga mbeca nyingĩ igacoka gwakorwo nayo thirikari rĩ nĩ remagwo nĩ gũkava treatment yothe ũrĩa ĩbataire gũkorwo. Rĩu maũndũ macio mothe nĩkĩo wonaga o hĩndĩ ciothe nĩ ũiguaga family nĩ ĩreka harambĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire nĩ mendirie mũgũnda tondũ treatment iyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ goro. Thĩinĩ wa bũrũri witũ ndagĩtarĩ docket ya health, do you think nĩ mũrĩ supported enough and maybe ũkũringithania na tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩkaga ũthuthuria na nĩ ũrora countries iria ingĩ, nĩ atĩa tũngĩka better nigetha gũteithĩrĩria mũrwaru? Generally kĩrĩa gwĩkaga ũhoro wa support rĩ mbeca cia thirikari cigayanagio sector ciothe. Kĩrĩa kũbataraga nĩ korwo support ĩrĩa tũngĩbatara tondũ tũtingiuga support nĩ njiganu. Thirikari rĩmwe nĩ ĩgeragia no ũkona ndĩraheana mbeca cingĩigana kũringana na mahitaji marĩa marĩho. No kĩrĩa kũbataraga nĩ kũngĩkorwo na advocacy njega ĩkũhota gũkinyĩra arĩa mamekaga decision icio ĩkorwo nĩ ta parliament nĩgetha makahota kũhĩtũkia percentage ya mbeca iria ibataire kuallocatwo health na ciallocatwo health rĩ igacoka igatwarwo such that nĩ kũramenyeka cia control ya cancer nĩ ciganona na itigũthiĩ handũ hangĩ. Rĩu mangĩka ũguo rĩ nĩ makũhota gũsupport wega. No cigĩtwo gĩkabu-inĩ kĩmwe rĩ na irathiĩ kũndũ guothe rĩ iria irĩkinyĩra cancer no irĩnyiha tondũ no kũrĩgĩa mũndũ ũriuga sector yakwa nĩ kũbatara na no akorwo rĩngĩ nĩ arahota kwaria mũno gũkĩra ũrĩa ũradvocatera cancer. So you think to allow kana kũhotithia marĩgĩtarĩ na mathibitarĩ kũrũa na cancer mbeca ciao itigatukanio na mbeca ingĩ cia ũrigitani na decide percentage ĩrĩa ĩbataire kũringana na needs iria ciho. Right. Bũrũri ũrĩa ũhotete kũrũa na cancer nĩ ũrĩkũ na nĩkĩ mekĩte ithuĩ tũtarĩ nakĩo? Mabũrũri marĩa mena kũu nja mamwe rĩ ta rĩu Europe na US na kũrĩa kũngĩ rĩ kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩ nĩ mahotete kuallocate budget. Budget yallocatagwo parliament nĩ mahotete kuallocate a good figure. Right. From the word go such that mbeca icio igĩthiĩ ministry ya health nĩ iramenyeka ici nĩ cia kũrũa na cancer na rĩu mekĩte ũguo nĩ makũhota gwĩka research nĩ makũhota kũgũra macini icio matarĩ na thĩna. No mũngĩaga gũkorwo nĩ mũallocate mbeca nyingĩ kuma parliament rĩ iria ikinyaga ministry na no irarĩha mĩcara na ireka atĩa rĩ no irĩnyihĩra. Koguo kĩndũ kĩa mbere no gũthiĩ harĩa kĩrĩa from the legislators arĩa maragaya mbeca rĩ mamenye kũrĩ kĩndũ gĩtwerekeire gĩtagwo cancer na nĩ kĩroraga andũ na nĩ kĩrabatara resources cigana ona ti information matarĩ nayo tondũ nĩ tũkĩmahete. No ũkũgĩa na advocate ya cancer na goodwill na andũ makũhota ku-articulate maũndũ ma cancer. Niĩ ndĩrona ta maka ithaa nĩ gũthira rĩrathira ndagĩtarĩ ũndũ ti ũndũ tũthomete. I think nĩ ũkũhava gũcoka rĩngĩ. Ũkũbatara gũcoka rĩngĩ. Nĩ ũkũbatara gũcoka rĩngĩ tondũ rĩu twĩna maũndũ tũngĩarĩrĩria ma thirikari tũngĩa push why are people still going to India matigĩbangĩte wega mũno na no marahota maybe next time. Rĩrenda tũnjĩre atĩrĩ ndagĩtarĩ tũtanarĩkĩrĩrio tanamera kũrĩa mangĩgũkora. We cannot avoid eating irio ciĩna chemicals but we can avoid ici watwĩra canned food ici cia but what else can nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mũndũ angĩka akĩgirĩrĩrie kũgĩo nĩ cancer? Maũndũ marĩa tugaga generally cancer causes cia cancer tugaga nĩ kũrĩ iria preventable na itarĩ preventable. Tondũ ũkorwo wa mĩaka 60 wa 60 ndũngĩkĩgiria 60 no ũkinya 60 ũgĩikara lifestyle healthy. Koguo tugaga atĩ exercise kũrĩa healthy diet o icio tũkugĩte indo irio ku avoid. The other thing nĩ ku avoid ĩyo tuga obesity. The other thing nĩ tuga exercise, obesity, tuga smoking, na njohi na thigara nĩ icio nĩ tugwete na icio ithiaga
harĩ cancer hakuhĩ cia mĩthemba yothe. Right. Rĩu ũngĩka ũguo rĩ, na kĩrĩa kĩngĩ nĩ kuonaga ndagĩtarĩ waku kaingĩ. Right, gwĩtwo testing. Nĩgetha wĩkwo test. Kiugo kĩa mũico haha no geithia andũ no mere ũngĩoneka kũ? Mwĩroreri rĩngĩ nĩ ndakwĩra njĩtagwo Dr. Anthony Nderitu, ndĩ mũtaaramu wa cancer, kana na gĩthũngũ njĩtagwo clinical and radiation oncologist. Ndutaga wĩra wa gũthondeka cancer na chemotherapy na radiotherapy, na nyonekaga nyũmba-inĩ ĩtagwo Fortis Suites. Hau nĩ ũgũkora Kilimani Cancer Center, ĩkoragwo 8th floor, kana Nairobi Hospital Cancer Center na kuo no ũkũngora kuo. Na kũu nĩ tũthondekaga cancer cia mĩthemba yothe. Koguo ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe kana kaũndũ gothe karagũthĩnia tũkore hau, na nĩ ũgũkora mandagĩtarĩ maingĩ na nĩ ũkũhota gũteithĩka. Nĩguo. Thank you ndagĩtarĩ. God bless you nĩ ũndũ wa gũka. Nĩ njũĩ nĩ tũkũheo ithaa rĩngĩ tũgoka twarĩrĩrie anga hĩndĩ ĩyo ngakira warie rĩu we warie ciothe. May the Lord bless you. Asante. Thank you for coming. Asante. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ Kamame TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ndĩrona kũrĩ andũ aingĩ mũno mekũragia kiũria. Ngakĩona Jum Jace nĩ arakiuga na mũrwaru wa cancer wa stage 3 kana nĩ honagwo. Gũcokeria na ihenya ndagĩtarĩ auga atĩrĩrĩ, waya gũkorwo mu stage 1 age kũhona na wa stage 4 ahone. Nĩ kũringanaga na mwĩrĩ wa mũndũ na ũrĩa ara respond na ndawa. Na cingĩkĩaga rĩ, nĩ mathiaga magĩcenjagĩria mũndũ ndawa nĩgetha kuona ĩrĩa ĩkũrespond na mwĩrĩ waku. No nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega kwĩgitĩra mũno gũkĩra kũhonia. Nginyagia kiumia gĩũkĩte, may the Lord bless you. Njĩtagwo Gĩcũa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. Ngwĩraga ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Until Sunday, bye bye. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi mwena kiũria